Thutha wa gutia watho wa kwaga kuhuthira kigongona kwiyethera ngumo ya uteti, munini wa President William Ruto hamwe na atongoria kaheri aria maumagaranitie nake matwikanitie matũra-inĩ matiganite ma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri kaunti ya Kiambu kwendia ndereti ya gũkĩria Kenya gĩkĩro gĩa thĩ. Kanda ya wĩra. Ruto ũrĩa ũreyendia nĩguo agathurwo ta president mwaka ũkĩte ahuthirite unyitanĩri ũrĩa marĩ naguo na President Uhuru Kenyatta rĩrĩa mathuragwo gucorera andũ a Kiambu mbica ya ũrĩa atua itua rĩa kũrũgama na mũndũ atacokaga na thutha. Si mimi ndio nilisimama na yeye. Sasa mimi nimesema hii awamu inakuja. Sasa hiyo awamu mimi nataka kusimama na mama mboga. Mimi nataka kusimama na huyo mtu wa mkokoteni. Vile nilisimama na Uhuru mpaka hawa pia biashara yao iinuke. Huhitaji ruhusa ya mtu yeyote kuja hapa Mlima Kenya, kwa sababu sisi ndio tulikuchagua na wewe ni Mkenya. Uteti wa kũmba thirikari ĩreciria Mũkenya wa thĩ nĩguo munini wa president na arũmĩrĩri yake mathiĩte na mbere na kũhunjia makĩranĩra wona maheo mweke wa gũthondeka thirikari mwaka ũkĩte. Aya nĩo makaheagwo mweke wa mbere mibango-inĩ yothe ya thirikari. So tumekubaliana safari hii tunaunda mambo ya bottom up ili tuanze na mwananchi wa kawaida. Ruto athiĩte na mbere na gũkũmithia rĩendekithia rĩa gũcenjia watho na njĩra o yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, akiuga mũtongoria wothe agĩrĩirwo gũkorwo akĩarĩra mibango ya gũteithĩrĩria Kenya arĩa marahinyĩrĩrĩka o mũthenya. Kabla hamujabadilisha katiba ndio mugawane mamlaka na vyeo, kwanza tunataka kubadilisha uchumi, mwananchi mdogo apate kazi, yule biashara yake ni ndogo tuikuze. Atongoria matiganĩte arĩa manyitanĩire na Ruto meranĩire nĩ mekũmũnyitirĩra thabarĩ-inĩ yake ya gwetha mweke wa gũkaingĩra thingira wa iregi mwaka ũkĩte, ona thengia wa kĩrĩa maugĩte nĩ mahahũra na gũthĩnio nĩ arĩa mataretĩkanĩria na mwerekera wake. Na kĩrĩa ndona haha atĩ nĩ mũrathura njamba ĩno nginya kũu gwitũ nginya Mombatha gũtirĩ ũngĩ tũrathura mwaka ũyũ wa gĩthuro ũroka no ũyũ, koguo tũrũgame nake na ithuĩ kũrĩa nyumĩte tũramũhe kura ciothe. Tũnyitĩrwo thutha na inyuĩ mũmĩrĩrie kĩ mateke na 2022 tũraigire tũrathura ũũ ũyũ nĩwe gũkwamũra jeshi, ũyũ nĩwe ũrakwamũra jeshi. Ũrĩa warĩ gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu anĩrĩire gũcokereria kĩharo-inĩ kĩa ũteti wa Kiambu thutha wake kuga ahaũmũrithirio na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto nĩ ũndũ wa mũrũgamo wake wa ũteti na rĩu nĩeharĩirie kũrũa nginya mũthia. Wakatumia DPP, wanatumia KRA kuwekea watu makezi ya uongo, na walianza na mimi ndio wanitoe kwa ofisi. Nomwende choke gavana, nomwende choke tekia gavana Tanzania ina moko mahanga yoga, Sababu watu wote wameniambia watanichagua senator, lakini lazima nitoke mahali niko. Kwa hivyo leo nawatangazia nitakuwa nikiwania kiti ya senator Kiambu County na chama cha UDA. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.